Watho wa kuhamurithia endia mĩarĩro gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi nĩ Gavana Johnson Sakaja nĩ wambĩrĩirie kũrutithio wĩra. Ũmũthĩ maabitha a Kanjũ makĩhĩtana na endia arĩa mekunaga watho ũyũ. Magana ma maabitha a Kanjũ na ngari cia gũkua mĩarĩro ya endia arĩa mang'athĩirie watho ũyũ nĩ matabanirie birigiceni barabara-inĩ cia Moi Avenue, Tom Mboya, nja wa thoko ya Mũthurwa gatagatĩ ga icigo igĩrĩ iria Gavana athanĩte endia mĩarĩro matigakinye. From Tom Mboya coming up to Moi Avenue, hizo lanes ina connect to Moi Avenue. Coming up, we will have no hooking there. Mũgarũ na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ endia mĩarĩro makoragwo mehandĩte kona-inĩ ciothe gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi na nja wa nduka. Ũmũthĩ no endia nini makĩria arĩa marĩ na mawathe mekũrokete no onao matinaheo mweke. Kama mlemavu sahi haizi kimbia na gunia, mimi naweza kimbia na gunia, na mlemavu naye atafanya nini? Marĩ na marũrũ maingĩ endia ya matongoretio nĩ Ruth Wambua na Pamela Muthoni nĩ mokĩrĩire thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ kũmarutũrũra hatarĩ na mũbango wa kũmahe handũ ha kũrutĩra wĩra. Mimi nauzia street ya Tom Mboya hapa chini ya Tuskys, lakini ni kusafi, hatukatai. Angetuonesha mali tunafaa kuenda. Kama sasa mimi nilirauka kazi saa 11. Kazi yangu ilishikiwa hapa asubuhi, na raukanga hapa beti ndiye nafanyanga kazi. Ilishikwa na ikaekwa kwa gari. Sina mbele sina nyuma. Moigĩte thutha wa mĩarĩro yao gũkuo nĩ Kanjũ matigĩtwo theri makĩhoya ũteithio kuma kũrĩ atongoria kuma thirikari nene. Nairobi imebeba watu wengi sana kusema ukweli. Sasa hii gavana wetu akisema ni kutufurusha sisi wote, tujui tunaweza anzia wapi na tunaweza elekea wapi. Kuna wenye wataanza kupiga wenzao geta. Juu sasa hii kama huyu ameandikwa mimi sijaandikwa. Watoto wangu watalala jana huyu ako kazi. Igeria rĩa kũrutũrũra endia gatagatĩ ga taũni-inĩ thirikari cia na hau kabere rĩkoretwo rĩkĩgũtha ihiga rĩu Gavana Sakaja akĩũrio kũgacĩrithia birigiceni ĩno. Sakaja amesema it is a city of order. Na kwa kweli leo tunaona hiyo order, lakini hatujui ita take how long, kama itakuwa implemented ama ni kitu ya siku moja siku mbili and then kesho kutwa tunaona tena watu washarudi. Endia nĩ manyitĩtwo mbaru nĩ ambunge kuma gĩtarũ kĩa Mount Kenya matongoretio nĩ mũmbunge wa Starehe Amos Mwago arĩa makomithĩtie Gavana Sakaja. During these harsh economic times, it is suicidal to change the status quo given that the livelihood of these people totally depend on this minimal income they get. Ambunge nĩ moire kamweke gaka kũria Gavana Sakaja athengie watho ũyũ orĩo. We have recently witnessed increased cases of harassment by city council askaris that have brought ridicule to our city. Such a directive would be tantamount to endorsement of such acts of maltreatment being meted on our people. We are calling on him to decide the decision. Allow the hookers to do the business. No mwena-inĩ wao ene nduka cia indo itiganĩte gatagatĩ ga taũni ya Nairobi nĩ manyitĩte mbaru birigiceni ĩno. Solomon Waithaka akiuga makoretwo makĩaga agũri. Kĩndũ kĩa mbere andũ aya maihũraga haha hothe ona ndũngĩnyita customer. Niona rĩu nĩmegwĩka nginya ũkorwo na noise pollution area yothe nginya customer kũrũgama haha ĩgũkorwo ĩ hinya. Na kwa leo nimeona mtaa imekuwa safi. Wale watu mahokas wenye sasa walikuwa wanaziba njia, at least kumekuwa safi. Unaona pale pia wanafagia. Mĩario yao ĩkĩnyitwo mbaru nĩ athii a magũrũ arĩa marakenerera mĩaramano ya kũrĩa maragerera. Nimefurahia sana, especially right now unaweza pita vizuri, unaweza tembea vizuri bila kufinyika, lakini on the other side pia inafaa waangalie these hawkers, inafaa watenge the somewhere they can do business, because right now as a country there's no job. Mwena ũngĩ arĩ njĩra ya gwetha ũboco wao wa oro mũthenya endia mĩarĩro arĩa maragĩte kanya taũni thĩiniĩ makoretwo makĩenderia indo ciao nginyagia ndaraca-inĩ cia magũrũ. Ngĩribotera Kameme TV, Gĩtaũ wa Wanjikũ. Na tulio kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ atĩ kũrokire mũrũrũngano thoko-inĩ ya wendia wa nyama ya Bama kaunti-inĩ ya Nairobi, onjoria makĩmenereria thirikari ya kaunti nĩ ũndũ wa nyongerera ya marĩhi na magoti. Kũringana na onjoria aya matiakuruhanirio hĩndĩ ya gũkinyanĩrio kwa matua macio, kũrĩa morĩtie Gavana Johnson Sakaja kũingĩrĩra ndeto ĩyo kuona biacara ya wendia wa nyama nĩ ĩcokete thĩ na gĩkĩro kĩnene. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Onjoria ya kuma thoko-inĩ ya wendia wa nyama ya Bama kaunti-inĩ ya Nairobi matabanirie mũrũrũngano makĩenda nyongerera ya magoti ĩrĩa magathĩkĩirwo ĩkorwo ĩgĩteanĩrio nĩ thirikari ya kaunti ĩno. Macokire kuharaganio ni maafitha a borithi kumana na wagi wa marũa ma kũmetĩkĩria matabanie mũrũrũngano, gũkũ makiuga matua marĩa thirikari ĩkinyanĩirie mokĩte ihinda-inĩ rĩrĩa wonjoria ũrĩ thĩ makĩria. Tũrarĩhagio ng'ombe ĩmwe ciringi 150 na rĩu ng'ombe ĩyo yakinya harĩa nja ĩrarĩhio 300.
matumbo makongererwa ciringi 70, mutwe naguo ukongererwa ciringi 20 na magoro 12 makarĩo ciringi 20. Ng'ombe yothe twamitara na ngothi ciringi 50. Oho macakaĩte kwambatĩra gwa thogora wa mahiũ kuma kũrĩ arĩmi magĩtarĩria nĩguo gũkinyia mahiũ macio mwena wa Bama makoragwo marĩhĩire magoti matiganĩte na ũguo kuongererwo igoti rĩngĩ nĩguo kũmahatĩrĩria makĩria. Yothe ĩroka ciringi 450 na ithuĩ ta andũ arĩa tũthĩnjaga gũkũ Bama nĩ tũraiga watho ũcio nĩ ũratũhinyĩrĩria na tutingihota kutungatira. Nini hawakuja kutuambia tuende tujiwakilishe kama wenye Bama. Sisi ndio pesa yetu zinachomeka na wao wenyewe ni kuchukua tu. Hakuna pahali wanasaidia hii soko. Moritie gavana wa kaunti ĩno Johnson Sakaja kuingĩrĩra ndeto ĩno na kũmateithĩrĩria nĩguo mahote kũhũra biacara matarĩ na wagagu o wothe. Hii ng'ombe kutoka kule tulitoa Nairobi hakuna ng'ombe. So ng'ombe tunanunua huko mashinani. Na kufika hapa bado inagharimikia pesa mingi sana, maanake huko kwa kichaka tumeshalipia sasa. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njuguna. Tugetigana na icio, thirikari nene nĩ kũnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Nairobi gũtongoria mĩario gatagatĩ ka bamĩrĩ ya mũtigaire Gershon Kĩrĩma na makiri ma bamĩrĩ iria ciakĩte mũgũnda-inĩ ũrĩa igoti rĩrathanire nĩ wa Kĩrĩma na rĩratha bamĩrĩ ici gũkorwo ithamĩte gũgĩkinyanĩria mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ nĩguo gwetha ũiguano wa ũrĩa bamĩrĩ ici ingĩrĩha mũgũnda ũcio handũ ha kũhamũrithio kuma mĩciĩ-inĩ yao. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩwe wanĩrĩire ũndũ ũyũ kũrĩa ningĩ ahinyĩrĩirie atĩ thirikari yake nĩ kũng'ethanĩra na tũrĩanĩme sekta-inĩ ya mĩgũnda arĩa makoretwo makĩiya mĩgũnda na kwenderia a Kenya matekũmenya. Moro Agunya nĩwe wĩna ndeto ĩno. Ngucanio ya mũgũnda wa ĩka ngiri ĩmwe gatagatĩ ka aikari a matũũra ma Njirũ, Mĩhang'o na Matopeni na ene mũgũnda ũyũ arĩa nĩ bamĩrĩ ya mũtigaire Gershon Kĩrĩma nĩ ĩtanyĩtwo kuoya mwerekera mwerũ harĩ itanya-inĩ rĩa gwetha ũiguano gatagatĩ ka mĩena ĩno yerĩ kũrũmĩrĩra itua rĩa President William Ruto na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja kũingĩrĩra na kwĩranĩra gũtongoria mĩario. County government, the national government should facilitate a process of settlement in a way that is acceptable to the owners of the land and those who are occupying. If they are willing to pay, we should go that direction so that we can create more harmony and be able to take this forward. Your Excellency, as a county government, we're going to do a mediation process between the family and these residents. Many of them are innocent third buyers, second buyers. We're not trying to justify anybody encroaching on public or other private land. But we must, do something to mediate in that situation. Mwerekero ũyũ ũtanyĩtwo kwamũkĩrwo na ngemi na ndũhiũ nĩ makiri ma aikari aya arĩa kuma rĩrĩa igoti rĩatuithanirie cira ũyũ makoretwo makĩhoya mweke wa kwaranĩria na ene mũgũnda ũyũ nĩguo matikamomorerwo mĩciĩ yao. The truth of the matter is, sasa wale tulinunua hatutaki pia kupoteza. We are ready to negotiate, na hata kama ni kurudi kidogo tu kwa mfuko, hapo ndio mahali tunataka unegotiate. Mimi ni mwalimu na mimi ni mwalimu, nimeweka ka pension kangu kwa hii nyumba. Nitaenda wapi bwana bwana MP? Where will I go? Nimeweka my 5 million shillings kwa nyumba moja na nimekuwa nikisave. So with your permission, Your Excellency, I will liaise with the Ministry of Lands as well. I will liaise with the Regional Commissioner, Kate, we've discussed it. We'll call all of those resident associations wako hapo, tuite familia ya Kirima. You cannot destroy, it's a whole, I think there are more than 6,000 households. Hatuwezi wavunjia manyumba yao. Ili tukae tukubaliane, walipe settlement fulani, ndo tuweze kuendelea mbele. Ruto nĩ ahinyĩrĩirie atĩ thirikari nĩ kũng'ethanĩra na tũrĩanĩme arĩa mamenyerire kũiyaga mĩgũnda na gũcoka kũmĩenderia Akenya matarĩ na ũmenyo. Kuona ciĩko ici nĩ ciongererekete na njĩra nene ũndũ ũrĩa ũcokaga gũcũngĩrĩria hathara thutha-inĩ. We must get rid of impunity. We cannot allow impunity in Kenya. We all must play by the rules. We are all equal before the law. And so the people who are willing to negotiate, they should negotiate and have a settlement. That is the best way to go about it. But the people who, using impunity, want to bring fake titles, seek entitlement to what is not theirs, that's not acceptable.
Rutwe kwaragio hede igogona rimwe thukuru-inĩ wa Kisa mwena wa Kasarani kurio nakuo kuhithũkĩte atĩ kũrĩ na andũ megwatĩire mũgũnda wa thukuru ũyũ na magĩaka manyũmba na mĩciĩ yao ya gũikara kũrĩeranĩire atĩ thirikari nĩ kwaranĩria nao nĩguo marehe mĩgũnda ĩno handũ-inĩ ha kũmamomorera nyũmba icio. So we are going to agree with them. We need the money to go and do the factory, so tutakata hapo watulipe pesa. Market value. Sisi tutaenda labda tuende tutengeneze factory ya kutengeneza devices ya watoto wetu. Tutaongezea ile milioni 500 nimesema tutatoa kutoka budget namna hiyo. So watu yako Bwana Karauri waambie sisi hatuna problem, tutawafanyia evaluation, watuletee pesa waendelee na maisha yao, ama kama sivyo mambo tu ni yale. Ngirivotera Kameme TV jitagwo Mwaura Wagunya. Na mwirori mwende na riboti yo njitikiria twambe twikirio hanini no ndugathiore mutambo ni ndiracokereria na mangi maingi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Magic has hit your imagination of TV. A brand new Vitron TV with StarTimes Inside technology. New TV innovation with an inbuilt decoder that connects you to both StarTimes antenna and satellite signal. With StarTimes Inside Vitron TV, you can enjoy over 200 local and international channels. 1 month StarTimes highest bouquet for free. Automatic system update. More benefits, more affordable. StarTimes Inside Vitron TV is available in all StarTimes branches and dealers countrywide. StarTimes Inside. Entertainment inbuilt. StarTimes. Enjoy digital life. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Wirorere ngucanio ĩno ĩmwe kwa ĩmwe ceceni-inĩ ya Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. O rĩngĩ mwĩrori mwende ngakunyita ũgeni tuthie na mbere na maria matigarĩte. Na kũrũmĩrĩra kũhagũrwo gwa Sabina Chege ta mũnini wa mũhũri wa mũcarica thĩinĩ wa bunge na ithenya rĩake kuoyo nĩ mũmbunge wa Embakasi West Mark Mwenje. Rĩu mwaho ũmwe wa Jubilee ũgĩtongorio nĩ mwandĩki mũnene Jeremiah Kioni na mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ David Mũrathe nĩ wathĩte Mwenje ambĩrĩrie mĩtaratara ya kũhagũra bunge arĩa mararutithania wĩra na ngwatanĩra Kenya Kwanza kuma itĩ-inĩ cia kamĩtĩ cia bunge. Maya makinyanĩirio thutha wa mũcemanio wa ũtongoria wa kanjũ nene ya kĩama gĩkĩ. Atongoria ningĩ makiuga nĩ mekwambĩka mĩtaratara ya kũhagũra Sabina Chege na mũmbunge wa Iyara Kanini Kega kuma iturwa-inĩ ciao. Mũmbi wa Chege nĩ ũratũithĩranĩria ici.
Thutha wa spika wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula muthenya wa ira kurumirira itua rĩa igoti inene rĩa kuhitukia kuhagũrwo gwa Sabina Chege ta munini wa muhiuria wa musharisha wa aria anini bunge-inĩ, mwena wa kiama kia Jubilee ũgĩtongorio ni Jeremia Kioni niwe yũkĩtie itua rĩrĩ ta mweke wa kunyorokia utongoria wa kiama gĩkĩ. Mũmbunge wa Embakasi West Mark Mweje ũrĩa rĩu woete ithenya rĩa Sabina akihokerwa kibarua gĩa kweheria ambunge a kiama kia Jubilee aria matiganĩirie ngwatanĩro ya Azimio kumba kamĩtĩ-inĩ cia bunge. Na umetumwa na chama, you would whip all those people from the committees. Wanasema wanataka kufanya na Kenya Kwanza, waende wakapewe viti na nani? Kenya Kwanza. Munini wa muikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ gĩkĩ David Murathe oho nĩugĩte wona mamũkĩra mwerekera kumba kũrĩ igoti, ũmwe wa marĩa mekwamba gũtangĩkĩra nĩ kũhagũra Sabina Chege ta mũmbunge wa gũthukio hamwe na mũmbunge wa Iala Kanini Kega ũrĩa ningĩ ũkuruhanĩtio na njama ya kũruta ciringi mirioni 90 cia kĩama atarĩ na rutha, cira ũrĩa Murathe augĩte mekũhanda igoti-inĩ. Hata Kanini hiyo Iala alitumwa na Jubilee. You had to come from the party to go to be voted for by and you go to represent the interests of your coalition side. So you cannot be whipping for Jubilee when you are with Kenya Kwanza. Those people went and stole 90 million shillings from the Jubilee account. So they cleverly use online. Kwa sababu online hakuna mtu anaona. Mnajua hiyo? That is how they stole our money. And that case is coming up. Immediately we have the full statement from Equity Bank. Amwe ya arĩa merĩga kwamũrwo iturwa-inĩ itiganĩte thirikari-inĩ nĩ atongoria a kĩama kĩa Jubilee arĩ nĩ hamwe na mũikarĩri gĩtĩ Nelson Zuya na Naomi Shaban. Murathe na Kioni makiuga ogũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra iturwa kĩama-inĩ kĩa Jubilee nĩ mũgarũ na watho, makĩanĩrĩra mĩbango ya gũcagũra atongoria erũ kamĩtĩ-inĩ ya gũtuithania ndũgamano na oho bodi-inĩ ya ithurano kĩama-inĩ kĩa Jubilee. I am the acting chairman of this party because chairman amepewa kazi na Ruto, na kwa dinti ya kupewa hiyo kazi amesisi kuwa official ya nini ya chama. Na mnafikiria Ruto ni mjinga akiwapatia kazi? Si alijua hiyo sheria? Hawa anawamaliza. 7 members of NEC have been appointed to various positions by the government. Properties Act Section 12, the Constitution Section 77, all of them require you to vacate political party positions immediately you have been appointed to a public service body. Spika wa bunge Moses Wetangula ni areyeheranirie na ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee na ngwatanĩro ya Azimio, no Kioni nĩokĩrĩire Wetangula nĩ kũremwo nĩ kuoya mũrũgamo eta spika atekwenderera mwena ũmwe. Speaker has no room to go and play maneno ya mrija kule kama mtu anakunywa busa. It is terrible that he did that to us. Ona gũtuĩka Mweje nĩ arakindirirwo ta mũhiũria wa mũcarisha, ambunge 21 kuma mwena wa Jubilee nĩo meyeheranĩtie na ngwatanĩro ya Azimio, kĩhĩngĩca kĩa wagĩrĩru wake gĩgatiba ta mũhiũria wa mũcarisha gĩgĩtanywo kwĩyũmba kuona we ndarĩ na amemba aiganu. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Tugitigana na icio, arĩmi anini a kahũa gũkũ bũrũri-inĩ matirĩ na ũmenyo wĩgiĩ wendia wa kahũa, ona thengia ya gũkorwo nĩo makũragia gĩcunjĩ kĩa 70% gĩa kahũa karĩa gakũragio gũkũ bũrũri-inĩ. Ũũ nĩ kũringana na ũthuthuria ũrĩa wĩkĩtwo nĩ kĩama kĩa arĩmi a kahũa nĩkĩo Kenya Coffee Planters Association. Ũthuthuria ũrĩa wonanĩtie arĩmi aingĩ ona matithomaga ngirimiti iria mekanagĩrĩra na ene ithĩi cia kahũa, ũndũ ũrĩa ũnyihagia baita ya magetha mao. Rĩrĩ ndereti ya gũkinyanĩria mogarũrũku kũrĩa-inĩ na wendia wa kahũa ĩrathiĩ na mbere gũtumũra njũkanĩro gatagatĩ ga thirikari na ene ithĩi cia kahũa arĩa mararegana na mamwe ma mendekithia marĩa mendekithĩtio. Kĩama kĩa arĩmi a kahũa nĩkĩo Kenya Coffee Producers Association nĩ kĩrekereirie riboti ĩrĩa yonanĩtie arĩmi aingĩ a kahũa matirĩ na ũmenyo o wothe wĩgiĩ wendia wa kahũa.
Kuringana na riboti ino irerekereirio muthi, arimi aingĩ ona matithomaga ngirimiti iria mekanĩrĩire na ene ithĩi cia kahũa na uguo matimenyaga ona rĩrĩa marahatĩrĩrio. Yes, we know that the farmer has a challenge, but we cannot continue remaining with the challenges. We must start working and ensuring that the farmer are involved fully in their business. And that is why we are doing all what it takes by ensuring that we share the information with them, we provide them with the documentation, and we provide the intervention between them and the service providers to ensure that they actually get what they want and what is required as a matter of the contractual obligation. Kuringana na muikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Peter Gĩkonyo, mogarũrũku marĩa maratabanio nĩ thirikari nĩ matũhwo angĩkorwo mũrĩmi ndegwĩkĩrwo hinya wa kũmenya ihoto ciake kuma gũthĩĩrwo kahũa, kũmenya ũrĩa gacamagwo nĩguo kaheo grade na thoko ya kahũa ũrĩa arutaga wĩra. Mũrĩmi nake no nginya oe majukumu make magũtigĩrĩra atĩ kahũa karĩa nako karehwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩmaga kana atongoria arĩa mathurĩtwo nĩ makinyanĩria maũndũ marĩa magĩrĩire. Na nĩ kuuga atĩrĩrĩ, kahũa ka mũrĩmi gatikome mũno makĩria ma ũrĩa kwagĩrĩire. Kahũa karĩa gakonyerwo ka mũrĩmi tugatigĩrĩra nako nĩko gatwarirwo thoko. Na tũngĩkinyanĩria maũndũ macio rĩ, Deputy President atũrehere thoko njega rĩ, ĩna mathogora mega rĩ, nĩ kuuga mũrĩmi egũthiĩ na mbere na gũteithĩka. No tũngĩaga gũkinyanĩria maũndũ maya, ona Deputy President atũrehere mathogora marĩa mega mũno, nĩ kuuga mathogora marĩa mega tũrĩmo iguagĩra kũrĩ mũgũri ũrĩa ũragũra, no timo marĩkinyagĩra mũrĩmi. Gĩkonyo nĩ ongereire kuuga nĩ mekwambĩrĩria gũthiũrũrũka ithĩ-inĩ ciothe cia kahũa gũkũ bũrũri-inĩ, gũthomithia arĩmi kuona nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ na uge ũrĩa mũnene thũgũrĩ-inĩ ya kahũa. Akiaria ciĩgiĩ ciringi bilioni 4 iria thirikari irathukĩra arĩmi a kahũa, Gĩkonyo augĩte harĩ na bata wa thirikari na anyiti itemi sekta-inĩ ya kahũa gũthondeka mĩtaratara mĩkinyanĩru ya ũrĩa mbeca icio igũkinyĩra mũrĩmi wa kahũa na angĩkorwo nĩ ngombo imenyeke ũrĩa ikarĩhwo. Nĩ kwaheanĩtwo bilioni 2 iria cio ndĩraciria nĩcio iroka kuongererwo harĩ bilioni icio 4 iraheanirwo, na koguo nĩ gũkona kĩndũ ta bilioni 6 ũguo. No mĩtaratara ya kũheana mbeca icio rĩ, nĩ irabatara kũrorwo wega nĩgetha rĩrĩ ihote gũkinyanĩria kĩoneki kĩrĩa thirikari ĩnakĩo na mũrĩmi atuĩke wa gũteithĩka. Na ndĩrauga ũguo ngiuga na njĩra ĩrĩkũ, hĩndĩ ĩrĩa mawatho ma kũheana mbeca icio mathondekagwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, nĩ kwagĩire na ndũgamano, andũ makĩaga gũthikanĩrĩria, na nĩkĩo wonaga ona mbeca icio tiahotire gwĩka atĩa gũhũthĩka na gũkorwo igĩkinyĩra mũrĩmi. Riboti ĩno ĩrekereirio rĩrĩ wendia wa kahũa thoko-inĩ ya Nairobi Coffee Exchange yambĩrĩirie gũcokereria thutha wa ndũgamano ĩrĩa ĩragũmĩire wendia wa kahũa na gũcũngĩrĩra agũri a kahũa kũgomera thoko ĩno. Rĩu Gĩkonyo akiuga thĩinĩ wa thoko ĩrĩa ĩrĩga makĩria makunia 11,000 ma kahũa nĩ mendirio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Na rĩu mwĩroreri tũkĩambĩrĩria nĩ ngũhutĩirie ũhoro wa rwĩmbo rwa Wanjirũ wa Waya nĩ kwanyitanire na ndeto haha. Ũrĩa warĩ president wa kana wa bũrũri wa Kenya Uhuru Kenyatta augĩte ihoya rĩake nĩ bũrũri ũthiĩ na mbere na gũikara na thayũ, gũkũ akĩendithĩria a Kenya othe ũgima mwega wa mwĩrĩ. Uhuru arĩtie rĩrĩ a Kenya ituri itiganĩte makũngũĩire mũthenya wake wa gũciarwo na njĩra itiganĩte, makĩgathĩrĩria wĩra wake ũrĩa arutire rĩrĩa arĩ wathani-inĩ. Na torĩa mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri aratarĩria, mũingĩ wa Gatũndũ nĩ ũthingatĩte president ũyũ wa tene amarekere nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ mamũthiganire hĩndĩ ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka mũhĩtũku. Kimani wa Ngũnjiri na ndeto ĩno makĩria. Thutha wa mathaa matano ma gĩikaro gĩa kũigithania MCA za kĩama kĩa UDA kaunti-inĩ ya Nairobi, njatũkano ya ũtongoria mbunge-inĩ ĩno nĩ ĩroneka ta ĩgũthegea makĩria thutha wa ũtongoria wa kĩama gĩkĩ rungu rwa mwandĩki mũnene Cleophas Malala na mũikarĩri gĩtĩ gavana wa Embu Cecily Mbarile kũremwo Gacunga mwera mwĩrori mwende nĩ ũndũ wa gũtukana kwa mbica icio. Riboti ĩyo yoka nĩ ya ngucanio cia ũtongoria kĩama-inĩ kĩa UDA gatagatĩ ka mĩahũ ĩrĩa yumĩrĩtie mbunge-inĩ ya kaunti ya Nairobi, na nĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria kahinda gatarĩ coho. No ndĩrenda tũkũnengereria riboti ya president wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta, Kenya makĩmũkũngũĩra ituri itiganĩte, na kũrĩa nake akĩaria akorirwo akiuga we ihoya rĩake nĩ bũrũri ũthiĩ na mbere na gũikara na thayũ na ũthiĩ na mbere na kũgacĩra. Ona ningĩ akĩhoera a Kenya othe kũrĩa guothe marĩ makorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Kimani wa Ngũnjiri nĩwe wĩna ndeto ĩno. Hello. Happy birthday.
Thank you. Tariki tacio mothe miaka 62 mihituku niguo president muhuruku wira Uhuru Muigai wa Kenyatta aciarirwo, na kiririkano kia muthenya wake wa guciarwo ni gikongoirwo na ngemi, mbugererio, gikeno na nduhio kundu gutiganite guku bururi-ini. Mwena wa Gatundu ya Muhuro kaunti-ini ya Kiambu nikuo mucii kwa president uyu wa kana wa Kenya, na anakorwo ari mubunge wa gicigo giki kwa ihinda mbere ya atuikite president, na guku muingi urokire guthia rwimbo na gaturu ka uhoro kauma ni kurenga keki ya kuririkana mutongoria uyu. Ukongweri uyu ukite mwaka umwe kuma Uhuru auma wabici-ini thutha wa githurano kinene kiria kiahanikire, na Uhuru ari wa mwena wa Azimio uria aingi aikari a Mount Kenya mareganire naguo, na mwaka umwe thutha ucio amwe a aikari maronekana kwirira ni itua ria gukararia uge wake. Kuma hindi baba itu athire ni kwanyitanire na maundu matiganite, muturire ukagia goro, tutirahota kurera ciana ta ithiru twi marika-ini maya ma guthomithia, tutirahota kumarera na kumahe irio ni tondu uria muturire ugite iguru inya tukanyitwo ni mirirwa, na tukoiga atiriri ni tuyi ni twahitirie, no ko ni twakuhitiirie baba witu ri coka tuna mucii, ona korwo ti ithwe ringwo ni tha cia ciana uke tuna mucii na tugakaribisha wega. Uhuru wa Kenyatta ni atukenetie muno ri ari utongoria-ini, na ni atuteithiririe muno andu ta ya thoko kwa ihinda ta riri matura mairagirwo na guku nja kwagia riua andu matihotaga guikara. Ni twakenerire thoko eno muno, ndakahurwo tumuhure andu aitu gitiguo, na ni mundu ucio hari aturutite tukiaria horo wa ma. Kaunti-ini ya Mombasa arumĩrĩri a kĩama kĩa Jubilee matinatigwo na thutha gũkũngũĩra Uhuru, na nĩ mamugathĩrĩirie nĩ ũndũ wa tabarĩra ngũrani iria ciakinyanĩire rungu rwa wathani wake mwena wa gĩcũa-inĩ, gũkũ makĩũria arĩa makoretwo makĩmũnyarara kumuhe gĩtĩo kĩrĩa kĩmũbatiĩ. Rũĩro rũrĩa ũrutĩtwo nĩ Uhuru wa Kenyatta tutikariganĩrwo nginya generation ĩrĩa ĩgacoka gũka. Tunamtakia maisha marefu mema, afya nzuri na afurahie katika ustaafu wake. Gũkũ Nairobi, ona watongoria a kĩama kĩa Jubilee nĩ magĩire na ihinda rĩa kũmũkũngũĩra, na mĩario-inĩ yao atongoria aya maugĩte atĩ ũtongoria wa Uhuru nĩ watigire rũũri rũtangĩbutĩka. Nĩ manoga tene mũno kana atĩa, na no maraina tũgokĩra tene tũgeke atĩa, tukainukie Ruto kama tigwete. Nenda-inĩ cia ũkinyanĩria Kenya ikĩro ngũrani matinda makĩririkana president Uhuru, aingĩ makĩmũgathĩrĩria na njĩra ya kũririkana ũtungata wake kũrĩ bũrũri, na amwe makĩonania kũmũnyotera mwaka ũmwe kuma auma gĩtĩ-inĩ. Mũnene witũ akĩaria na njĩra ya thimũ tabarĩra-inĩ ya canjamũka thĩinĩ wa ceceni ya Kameme FM, Uhuru augĩte ihoya rĩake nĩ atĩ bũrũri ũkorwo na thayũ, gũkũ akĩhoera Kenya othe gũkorwo na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Twakĩhoerwo na bũrũri witũ nĩguo tondũ onaguo githĩ ndũragĩrie kũhũra mĩaka 60. Onaguo ũrathiĩ kũhũra mĩaka yaku. Tigana na niĩ ũguo twakiuga ona bũrũri naguo gĩikare mĩaka mĩingĩ. Nĩguo ni na thayũ. Ithuĩ tũrakũhoera irathimo cia Ngai. Hamwe na ũguo, president ũyũ wa tene nĩ acokeirie a Kenya ngatho nĩ ũndũ wa kũmũhoera na kũmũririkana. Ndacokia ngatho kwanza. Thank you my darling. Na ndoiga nĩ ngatho nĩ kũndirikana. Thank you. Na ndoiga Ngai nake ona inyuĩ o ũguo mwahoera na niĩ ndamũhoera ona inyuĩ thayũ. Amen. Na kuma gũkũ gwa ceceni ya Kameme tukendithĩria president wa tene Uhuru Muigai wa Kenyatta ũgima mwega wa mwĩrĩ thĩinĩ wa mwaka ũrĩa ũkũrũmĩrĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Ona ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV tukanyitanĩra na Kenya arĩa angĩ kwendithĩria thigũkũ njega ya gũciarwo. Happy birthday Mr. President Uhuru Kenyatta, harĩa hothe ũrĩ. Ngai akũhe hinya
na kuhe uhoti wa guthie na mbere na kuheana mataro mothi wa na mbere. Njagwo Njoroge wa Kimani mwathiriri na njira ciiko manyambura wa musha hau nio tugwikirira gaturumo Kameme Matuuraini muthenya wa umuthi. Ngai akurathime utuku mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Looking for quality tuition for your child?